Ya gatatu hara gukwirite tere tukote na mugeni wakwa areto Mother and Daughters na nego tutariria eto Mother and Daughters niki maundu mau mothe na maria mangi ukuturia ni gukorwo eharire gucokeria ni tondu twinake guku gwa Gikuyu TV muthenya wa umuthi ni ria kwa ndiracenjia Makombe Pilot na yo tabarira etagwo gukenga na kwiraga muoroto witu ni gukuhe kirigiriro na mwihoko na gukwira rucio rwaku ni wega kuri umuthi ndukireke riu nyite mugeni wakwa muthenya wa umuthi nigetha tumenyane nake na ningi agituinire nyimbo ciake ciganona iria atoineire mama nwageithika ndageithika muno karibu sana guku gwa Gikuyu TV asante sana ngihoka kuria uma ni kwega biu na andu no wega kwa ni sawa na guku gwa Gikuyu TV na ithu twi sawa na ni tugwetereire muno ni tondu turari kariko na gutiri kindu kiega ta mugeni wetereirwo agacoka agakinya ni kugiaga ngemira nduruhi tondu andu aingi manetererwo na makaga gukinya koguo wi karibu sana ni nigetha ngurie ciuria ciganona iria hihi ingikorwo ngienda kumenya na iria mwiroreri wa Gikuyu TV angienda kumenya wenda gukuhe kanya gakwamba kugeithania riu ungirora kamera yaku iria imwe na uria worio no ugeithie mwiroreri uria wi mucii ukimwire ritwa riaku karibu asante mwirorero wa Gikuyu TV maritwa makwa njitagwo Alice Wanjiku wa Mwangi no ndina ringi njitagwo Mother and Daughters makiria mothe Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa ngenagira mwathani ucio wahonokirie akinduta kundu kwari mathina maingi na kiriro na maithori riu niwe unginyetie haha ni ndirakenera Ngai ucio muno ona muthenya umuthi ni undu wa ku invite wo guku ni gikeno hari ni ngoro-ini yakwa ndieciragia no nginya handu ta no ni Ngai. Thank you. Karibu sana. Twambirie na kumenya kuria uciarirwo. Guciarwo njiarirwo gwitu ni Murang'a. Mugoi location. Itura rietagwo Kiumba Village. Kuu nikuo ndaciarirwo ngirererwo na ngikura. Niguo taumire gwitu ngithie kwa muthuri wakwa tondu ndarehire itura ringi. Wewe uciarirwo Mugoi Murang'a no wakiumire kuu no gikihika kundu kungi na no ndire kumenya atiriri ni tondu gitumi kiria kinene tungiuga kana kiria gigutemeire njira ya guka guku gwa Gikuyu TV ni gukorwo Ngai ni ekirite kiheo kia withi thiini waku no nitukwenda kumenya mambo uyu ekaine tukanini ri hihi ni inaga kana wini no wambiriirie kuingira thiini wake nie kuina gwakwa kwa mbere kurugama mbere ya andu te ndari kuina ri ndari class 1 tugithie kundu macindano ma nyimbo ni ona twana twa class 1 tugithie tukiina na tukicoka ni andia menyaga undu tugeikara ndakinya class 4 njugaga tene mahinda-ini maitu ri hindi iyo ri ni kwari ngurubu matura-ini ngurubu cia atumia gwitu ni kwari ngurubu ya Kiumba Village riu ri makiendaga undu ri mekaga harambe atumia acio nimanyitanaga kurima kwa mundu uguo ri makinya marenda gwaka ni nyumba cito ciari cia nyeki magikinya ihinda ria gwaka nyumba cia mabati nona riu ni mekaga harambe niguo de class 4 niguo atumia Kiumba Village mekire harambe ya kugura mabati mageta Dr. Kiano riu ri ndari class 4 niguo arimu aria twari nao cukuru ri magayanirie ngurubu igiri primary niguo hari ngurubu ya aria me iguru na ni atwana tunini riu ni ndari atwana tunini riu tugeitwo interview ni mwarimu wetagwo Kamau wa Muthama na ngikorwo ria tuire Ngai amurathime muno ndamwendete aya tunarutaga kuina riu aria me kuina wega niguo ngurubu ya twana tunini ri ni yainire wega na ni ndakuyaga reke ngwire muthenya wa harambe twagithire tukiina hindi iyo ri ni gutiari ite gwikaragirwo ma benches nginyageria gitio no he kibungo ndainire nginotice ni maturo kana ite nginya mugeni muhecima makegwa no giki kia mbere kiagwa no giagwa gira mathie makigwa ne rwimbo na ni ndirakuya niguo riu tinihite ri no ni ndaconokire ndacokire kuno ko realize Dr. Kiano anyita guoko tuine ma kine rwimbo ni class 4 kurikia hau ni atoire ciringi 100 hindi 100
igana twacoka thukuru twarire party yarĩ nene party nyama stew ya nyama na waru mĩgate soda mũndũ akĩrugĩrwo karamu ka rangi na rangi irigana rĩmwe tu na thimũ yarĩ cia ciana 50 igana rĩmwe rĩu kuma hau thukuru itũ ĩkĩgĩa ngumo mũno ya primary rĩu nĩtwetagwo harambĩ kũndũ kũngĩ mathukuru-inĩ nĩtwetagwo nĩ ũndũ wakwa tu mũno ngĩgĩa ngumo mũno Paris-inĩ ya mwĩrĩ rĩu ndakũrire ndĩ kairĩtu kendekanĩte mũno na reke ngoe kaũndũ nĩndirikanaga tondũ ndanenehire-rĩ harĩa anake moigaga no mende kũhikia aingĩ atĩ matingĩgũra radio kwao nĩhĩndĩ gũtarĩ TV nĩ ũndũ wa rwĩmbo niĩ ndendekanĩte mũno kĩina Madaraka Day bathiĩ nĩtũkũngĩetanĩrwo ngurubu-rĩ nĩtwetana hĩndĩ ĩyo twathiĩ Madaraka-rĩ thukuru nĩ nyingĩ nĩ kwĩ handũ hakinyaga mathaa mũthigari okorwo nĩegũcereirwo-rĩ gũgatuĩka gũkũina timu igĩrĩ itikĩrĩ cia hakũu ici ingĩ ciĩke atĩa no ithuĩ tondũ twakoragwo very smart twakoragwo na sky blue skati cia mabiriri na blouse ya white ũmenye thukuru itũ na twarĩ discipline mũno-rĩ nĩtwathiaga koragwo twarĩte raini tondũ ũrĩa twarĩ ngumo mũgeni mheshimiwa nĩaũkĩraga na igũrũ nyĩmbo cia tinio tũkona tuorota kana nĩ tũkaigua Kĩomba primary school wawe tũgakĩingĩra tũkarĩa rwĩmbo gũtirĩ rwĩmbo rũngĩatinirie tũtainĩte magĩthiĩ secondary no ndainaga gĩcoka ngĩjoin choir ya parish ya Mũgoi ũguo ndoĩkaine mũno andũ maumaga kũndũ kũngĩ moke kanitha ya parish ya Mũgoi nĩ ũndũ wakwa no nyende gũkũria atĩrĩrĩ mam tondũ kwĩragwo mũtirũngagwo rĩrĩa wĩ mũnini na mandĩko namo makaiga atĩrĩrĩ onia mwana njĩra iria abatiĩ kũgera na hĩndĩ ĩrĩa kaima thĩinĩ wa njĩra icio ona akũra na nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩ mũnini watwĩra wambĩrĩirie wĩ class 4 wĩini na wĩini waku-rĩ ũkĩgĩa ngumo mũno hamwe na thukuru wanyu ũndũ ũcio nĩ ugaga mũthenya wa ũmũthĩ no wĩrahĩre gũkorwo kĩheo gĩaku kĩmenyekete wĩ mũnini ndiangenaga mũno ndigũkũhenia ũmũthĩ ona ũgĩthiĩ Paris ya Mũgoi marika matumia arĩa tamanire ũrie kairĩtu getagwo Wanjikũ wa Karamũrĩ nĩtwĩrwo tarĩu he mwanake wĩrĩgĩte kũnyona TV-inĩ ngĩina Kameme TV akĩnyona ngĩina mwanake ndamũĩ ngĩthoma nĩahũrĩire thimũ atĩ nĩanyona ethire kũrĩa ngĩetha namba ya thimũ ũmenye ĩngĩo nĩ tene mũno akĩhũrĩra thimũ atĩ tondũ anyonia akiuga mũtumia ũyũ nĩndĩmũĩ nĩwona korwo ndiarĩ ngumo ndangĩacugurikie ndamũrĩ ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ twĩna aciari aingĩ maratwĩrorera mena ciana na ciana icio ciao-rĩ nĩ ũkoraga mũciari ona kana kena kĩheo kĩa wĩini akamba gũkagiria atĩ kambe gathome koguo nĩ mabatiĩ gwamba kũhurutĩra kĩheo gĩkĩ kana karĩa kanini ngwĩre ndakũra nguo citũ ciarĩ mabiriri gũtiarĩ bathi mami witũ tũhũragĩra nguo amenya nĩ tũrathiĩ na my sister nĩguo ciakorwo cigakũnjwo rungu rwa mũkondoro wega nĩgetha ihũrĩke bathi wĩna mami agĩcugurika tondũ nĩ tũgathiĩ haya njoke nginya rĩrĩa ndakinyire secondary-rĩ tondũ ndaingĩrire kwaya Paris-rĩ twathiĩ Christmas hĩndĩ mass yanjagia thaa thita cia ũtukũ ndĩrenda gũkwĩra nama baba nĩangũrĩire toci nĩndĩ wagĩũka yakora oka na mahiga merũ rĩu rĩrĩa tũrĩrĩkia kanitha-rĩ rĩu nĩ thaa 8 cia ũtukũ harĩa marĩthiĩ njĩra ya gwitũ-rĩ othe andũ a itũra rĩgima-rĩ makanjeterera hau tondũ rwĩ rwĩmbo rwa mũico nĩtũgĩtigagwo tũkĩina no nginya manjeterere hau nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ ũguo mũciari nĩagĩrĩire kũrekereria kĩheo ona okorwo gĩakwa nĩ gĩaikara ngĩgoka kũina-rĩ no tikwenda nĩ gĩaikara rwĩmbo rũrũ rwakwa rwa mbere-rĩ rwĩ na mĩaka 23 kuma rĩrĩa ndarwandĩkire rwa matukũ maithirĩro rwĩ na mĩaka 23 na ndĩrarutire June warutire June mwaka ona ũngĩrora YouTube rwandĩkĩtwo June 22 na ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ ũngiuga gĩtũmĩte rũkorwo rũikare ũguo ũtarutĩte na wakĩrũtungire tene reke ngwĩre mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno mũtũrĩre nĩ mũritũ ngĩtunga rwĩmbo rũu-rĩ ndarutunganĩirie ciĩgĩrĩ na within 30 minutes nĩ ndandĩkĩte nyĩmbo igĩrĩ nĩ kũrĩra ndarĩraga ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno ingĩeyũragire
ngikira tondari wiki ri ndaguraga nguo cia mũthuri wakwa bathi na twari kwa jirani kuona TV tutiari TV mari kwa jirani kiko gori ya rugi rwimbo ruona ndirutite no ciana ciakwa nirajirie rwimbo ru ndainaga ngiriraga no nginya ndirurute riu ndo wa matuko maithire ona rugi tondu nagiria giciria atiriri niki kiratuma thinikio na ndi muhonoku ni ndari uhonokio wi yangu ngigwa ngiandika kana rwa rwa matuko maithire riu ngigwa ndaiganira no atiriri gutiari na ohoti niguo ndio menye kwa ruta go kaseti wigakinya nyimbo cia kaseti ona nduri na njira nduri mundu kukunyita guoko mona ta mundu endumaini yani na mundu ngianyitire guoko riu ndagikara kirora no ni nyendete nyimbo cia andu muno ta riu TV ni wata kugura TV ona kaseti ndari nyingi muno toka CD ndari na CD nyingi muno ndage ngikira kiigwa nyimbo cia andu kimenyera oko ni kanitha-ini ngwiaga kigoco riu Ngai ni aragikinyanirie thengio o Ngai arakinyanirie ni tukwenda mwiroreri uyu twirorere tondu ni atereire muno kuigwa uria uraina na kuona uria uraina ni tukwenda tugutirie rwimbo ru oko tuhutirie o hanini gicigo kinini ita kifunga na chorus kana chorus tu nigetha tucoke twikiriro rwimbo ru TV-ini tuhutirie kendo ga metodo ndihota kuina thikaire ona wewe ona gukuru ndani ma reception ni kuinaga haya karibu tuhutirie matuko maithire na mature nyamo tondu mwathani Jesu akire gucoka karubeta kamoica gakire kurira o mundu ni athuthurie ngoro yake thĩinĩ o mundu ni athuthurie ngoro yake thĩinĩ morathi ni mahingu maria mathirwo ni monagia Jesu rĩrĩa arĩ thĩna oigire nĩ ũkagĩa marutani maingĩ na mbara na mĩrimũ iregũthira na mbara na mĩrimũ iregũthira wĩra wa Ngai maka ũtua biacara nakĩo kĩrĩkanĩro iria ndirarora haha ni irangenia muno tariu he mundu wi kuria bururi-ini witagwo Bahrain mam etagwo Esther Masharia araiga ni akenio muno ni areka mathabu ageririe gwika mathabu mara ma kuingirana ati pati ikirio na ciringi igana na ni ciana 50 ageria gwika mathabu mau na o mundu karamu karangi ikaigana ria na rangi gacuba mundu wake riu ekire mathabu maya nĩ mamũtangire tondu ararigwo nĩ maregire kũingĩrana okay haya nguo ciahũragwo bathi na mũkondoro acio nĩ cikoa meja haya huyu mother and daughter nilimjua akiwa msichana mdogo sana huyu mundu eto mũrĩithi wa Naroko mũrĩithi wa Naroko haya tulikuwa tunaimba na yeye kwaya tukiwa shule lego tuirio horo cio mũrĩithi wa Naroko haya wa ena mũgambo mwega mũno haya riu karigaringa na iremba tuine mundu wetwo Grace kuma Naivasha akenio ni rwimbo rwaku mũno anaimba exactly vile tulikuwa tunaimba hizo masiku aki tumetoka far mother and daughter I think ni 40 years tangu tujuane haya kai no winete rwimbo rũu ndiroi rwimbo rũu nĩ rwake na nĩ ndakena mũno nĩ kũmũmenya aya nĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ magĩtwandĩkagĩra na ndũmĩrĩri no nyingĩ mũno atĩ aliandika wimbo tukiwa form 2 he mũndũ ũrakũmenya raiga atĩrĩ rwimbo rũu wandĩkire me form 2 haya okay thank you mũno niĩ ndakena nĩ ndũmĩrĩri iria maratwandĩkĩra haha okay thank you ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno na nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndenda gũkũria kaũndũ kangĩ nĩ tondũ wainire rwĩmbo ũgĩtunga na ũkĩandĩka ndũraikara mĩaka 23 rĩu nĩ hĩndĩ ũrathire studio mwaka ũyũ June na kũrĩ na mũndũ ũratungire rwĩmbo last year na rĩu rĩ nĩ araigua nginya nĩ ekwĩyũraga tondũ nĩ aikarĩte mũno tondũ mĩeri 6 kana mĩeri 9 nĩ agĩte mbeca cia gũthiĩ studio tarĩria mũirĩtu ũcio kana mwanake ũcio ũratwĩrorera
we mwiroreri uratangika ngoro ati ni wagite pesa cia guthie studio Muthweri augire mvumilivu ula mbivu niĩ nĩ ndaikarire tondũ hĩndĩ ĩyo menye nĩ ndareraga hĩndĩ ĩyo ndandĩkire rwĩmbo rũu my first born arĩ kĩndũ class 6 hĩndĩ ĩyo my first born athoma ahaso na thĩna mũingĩ nĩyo ũratũmire hote gũkinya kũruta rwĩmbo rũu koguo gũkirĩrĩria na kũrera mwana no kirĩrĩria ũtegũkũma mwana nĩguo njoke njuge niĩ rwĩmbo rwakwa rĩ ndĩciĩtĩte Mother and Daughters ndirĩ kahĩĩ kana gakahĩĩ ndarathimĩrwo na twana twa tũirĩtu na twana tũu ngereire thĩna mũnene na twana tũu mũno ngarĩraga manjĩroreire ngararaga nja mũrango-inĩ gũkũ Nairobi gĩthaku ndanarara ciana ciakwa tũkarara nacio rĩu ndĩrona harĩa ndakinya rwĩmbo-inĩ ngĩmatiga nĩguo kaba monekage makĩndeithia tu heya nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa mũkoretwo mwĩnaguo nao na ngwatanĩro mũno ũrona ona waina rwĩmbo no nginya ũmekĩre hau na wĩte Mother and Daughters wow kĩu nĩ kĩonereria kĩega mũno ya atĩ ciana na aciari makaiguana tondũ he kaũndũ kangĩ waiga hana nĩ ndakũnyita wega mũno atĩ watungire rwĩmbo rũu kairĩtu gaku ka mbere ge class 6 no nĩko karokire gũtwara studio gathomete gakarĩkia na gakona wĩra kaũhaci na ona gũthoma kũu gakamba gatiga thukuru we magatiga thukuru nĩguo kĩego heane karũgano kau tu niĩ ciana ciakwa rĩ mbere ndarindĩkĩraga gĩcagi my first born akinya class 4 ngĩmũtwara boarding St Michael Kĩrũgũya agĩthoma agĩthiĩ class 5 ngĩtwara ũngĩ okuo rĩu ũyũ ũngĩ A4 ũngĩ arĩ 5 nĩwona St Michael nĩguo hagĩũka kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene mũno gĩa thĩna ngĩona thĩna warĩ mũingĩ mũno ciana ciakwa ikĩndrop thukuru kĩambĩrĩria gũikara nacio nyũmba niĩ thekagia andũ wendo wa mũciari nĩ mwega mũno ciana ici rĩ ndiendia gũcionia kwĩna thĩna nĩ ciana onacio no irware rĩu ciana ciakwa rĩ niĩ njĩra thekagia andũ baikaraga huruma rĩ nĩ ndathiaga raiti getha tubes iria nona brada irokagwo nĩ twana nani makanyitanie ngamatinĩria nĩ twana twa tũirĩtu ndenda ũmenye na twana tũtũ tũtirĩ thukuru ũngĩrekereria ciana ici rĩ nona ũrĩa igũthiĩ tondũ ciĩ idol rĩu ndatindagia brada magakĩnyita kana ngamnyitĩra mwena ũmwe marũmage niĩ aya mũkanda wa ndari niĩ no ũmũthĩ onongera mũkanda nĩ ngũrũga maita igana tondũ ndambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩkũ kũrũgaga rĩu twĩ nao ciana cia tũirĩtu ikipwo busy itikae gũthaka mũno na kũu ndenda wone nĩ ndahoyaga mũno nĩ ũndũ wa ciana ciakwa nĩ cia tũirĩtu tondũ nderaga Ngai nĩ kĩrĩa gĩtũmire oge ciana cia tũirĩtu nitũ twaciarĩtwo tũrĩ andũ 7 na no itarĩ kahĩĩ rĩu ndakĩraga Ngai nĩ ndĩ ndungata yaku nĩ waheire tũirĩtu Ngai nĩ ngũgũtungatĩra nawe ndorera ciana ndikanaconoke ngĩra Ngai ingĩkorwo mwana nĩeka kĩgerio kĩa form 4 gĩarikia cukuru hau nĩ gĩconoko gĩũkagĩra atarĩkĩtie thukuru ngĩra Ngai nĩ ngagũcokeria ngatho na nĩ ngagũtũũrĩra niĩ ciana ciakwa nĩ ndarerire hĩndĩ ĩyo tũgĩikara nĩ ciaikarire mĩaka ĩrĩ itarĩ cukuru arabu hĩndĩ ĩyo baba wao rĩ arĩ mũnyui njohi mũno aingĩraga nyũmba thaa 7:08 ngaikio nja ngerwo ndaranyenda niĩ ngoima nja na ciana ciakwa rĩu tũkarara hau rĩakinya ithaa rĩa thaa 9 rĩa kũhoya rĩ ciana rĩngĩ nĩ ciagwo nĩ njirani gakoma kwa njirani nĩrenda one na nĩ Nairobi niĩ ngaire mũrango-inĩ ngaturia maru ngetana ndiakuaga ngoro na ngĩra Ngai ngenda gũgũtungatĩra na mũthuri wakwa
ndiraga ngai uguo ngera ngai wagarurire Saulo to muthuri wakwa ngira mone kugarura ngai na ndukandunya muthuri ni ngwenda gutungatira nake riu ri kwa bahati nzuri ri rige ni ari ukoragwa ari ukwo igwa ngihoya ri mwirandike murango ndakoragwa ni muhingure no ciana cie kwa jirani riu ni ndari agone rwagi muno tari mwe muno ciana cia drop thukuru St Michael ona ngikara na cio ndacokire thutha thina ringi ciana gitwara gitu na kuigithinika muno na riu nona niko akinye kwandika rwimbo rindafigitwo na karia kanini twarite twiritu twiri ndigona kairitu karia kanini ngiandika nyimbo cia ngikara ngihoya Ngai ngihoya muthuri wakwa muno wakwa gioka kigaruka gokahora ciana ndacokire ngigira ngikara nacio ri nyothi ona turi ona mathina ciana nacio ri Ngai ni mwega tondu reke ngwire Ngai ni aiguaga turubundithie ugira ate mwana abundithie njira ria ngire ni guthiera ciana ciakwa ndingiahoire tari na ciana ciakwa nyumba oko ni muthenya thaa thita ndahoya oko ni thaa kenda oko ni tugithie toro muthuri ndari kuo nduri ni athire kunyua no nginya tuturie maru giti-ini ithuothe tutigaithie giti-ini no turiana itiriria kiria thirisita ni ona ituriga ni aturiana tukahoya tugathie uturo muritu twana twakwa ngirera uguo yes ndenda twikirie na rwimbo ruru rwitagwo Ngai Kihoti urarutanirie nyimbo icio cire igiri kana wambire kuruta rumwe ndacirutanirie ndina nyimbo nyingi muno kwanja njega muno ndui aje mwini twakwa ri ni imagine ahurire thimu umuthi atiri mam rucio ni ndenda thie studio uka studio taoni juu ni nyonete mundu wa gukurekondera rwimbo ni ndire na shughuli ona ndire naguo ndie bothire akihurira tuko thaa 3 akijira ni nirire mwini twakwa gitagwa ithera ni urire cira ni muga ndimwira ndimwirite tondu ni ndirenda nona rwimbo ruru rwaikarire ngiina kundu guothe rwimbo ni thiandetwo kundu Ngai na rwimbo ruru akamera ona rutia iru ndahoinaga kundu kuingi muno nona riu ri akiinsist nakihurira mwari wa nyina gwituika no nginya rucio tuthie tukarekondi rwimbo ndathie kurekondi no kaundu itakiri ndona ndathie ndarekonderwo rwimbo ri ngiona rwimbo ruru thaka ngira mwana kesi atiriri ona ndina rugi ndina nyimbo ingi nginjira ndimuinire rumwe tukirekondi Ngai Kihoti ndukitugutirie ru na ru twekirirwo uria ruthiaga nigetha twekirirwo na andu marwone rwimbo ruru rwa Ngai Kihoti ndaruthondekire ngiruga cabaci ni njiraga andu ukiruga cabaci ngenaga ni honokio muno ngikira rĩrĩa ndaruga cabaci ngiciria itaregete kuhonoka tene muniki ndio wona ngiambĩria kuga rĩrĩa ikiria ĩrĩa nĩ itamenyete ũhoro wa ma thĩinĩ wakwa kũiyũrĩte nduma nene ndiarĩkionera na andũ aitũ matianjũĩ Jesũ akĩnjĩroka mwana wakwa ndĩraga mũtũrĩre nĩ mũhũthũ ndatũire njara gĩkeno cia gũkũ thĩ ngĩmenyaga nĩ kũrĩ Ngai Kĩhoti na tuthite na mbere wega muno na tabarira ya rukenga kengana ni wakĩigua ciugo cia bata iria turaririo ni mamu haha na ona wini wake ni mwega muno na andu aingi magakenerera wini wake na riu tuikire kirekeine ria mwisho thini wa gicunji giki gia gatatu na riu no nyende aturikirie haria egutwiraga ati rwimbo ruru rokire akiruga cabaci mama ndaruga cabaci Uri ukirikia kuruga cabaci no warikitie gutunga rwimbo ni ndarikitie gutunga rwimbo tondu rwagia ndikindekaga mbere iria itahonokete honokio wisama muno ona kwina thina mundu ni akoragwo na thayu ungihonoka uamuite ni kuhonoka wi thayu niguo na tariu ri nyimbo ici ni kuri andu ndirona makinjuria nyimbo ici mangĩcionako na ndĩrenda ũmataririe wega harĩa mũndũ angĩona rwimbo rwako mwiroreri ungienda rwimbo rwakwa uguthie YouTube search Mother and Daughters Ngai Kihoti
kana matuko maithiriro wandika rumwe ni cirehanaga cieri tondu iria ciina video ni igiri ni uguciona tafadhali watch rwimbo rukarika no subscribe neguo promotion yaku ni ukirathimo hari nie neguo na nie weka kaundu na nie ngeka uguo neguo tondu niko kuhoera mwiroreri njoke ngwire ni ngoragwo na kanitha itura ria Huruma Nairobi ni ndungataga ni ndeithagia na ni ndeithĩtie andũ aingĩ mũno no ni ndirĩhagia ni ndeithagia andũ nĩguo yeah ndeithagia andũ ũngĩkorwo na bata no ũhũrĩre thimũ namba yakwa ya thimũ 0725 100 900 0725 100 900 Joke de mwiroreri we na twana twa tuiretu ni tondu ni tuonde ni njaragia watu hi we na twana twa tuiretu we igwa wira uria ndarutaga nigetha ni protect ciana ciakwa neguo ciana ciakwa ndacirorire uguo na yorore twana twaku uguo ndugakume mwana atumia ni mahitagia ndeiguire mutumia ungi akira kana gaka iretu kana ge class 7 Tiena kumu marayo kuuma nona mwana muiritu nyambe gwire mwiroreri ndukanetikire ku muhuro muikie njate ararenja ni ndi wa mutuma niguo na mutumia nyambe gwire undu umwe atumia aya nini ni njaragia nao mutumia wenda guturia gitio ungikahetania na muthuri waku tondu nie no waigua ndari na mathina maingi gutiari gutheke micii ni ndogo niguo wethani na muthuri waku utuike ni woya indo na niwe muthuri ucio ni waku ndukamutice kwa indo thie kwa murata oya indo gucoke kwanyu muthuri uria akihura thimu ri ni gugatuika wi mucii agikorwo ekuwaga we ati ni uthiaga na njari ni akamenya ndwathire kuri arata niguo wathire kwanyu nie ndio ndaigatagwo nja ndingiaragira kwa njirani tondu wara kwa njirani muthuri akuga uri urata na mundu uriku uri mundu ucio nikio ukuigwa ngiuga ndaikaraga hau nja murango-ini na ngahoera murango-ini na bafu ngahoya we tuturie thayo micii-ini itu twaikara uguo micii ni gutura twana mureke twike maundu maria twendaga taringi ndika mujuku kendete ku dance muno kadansaga nginya tugakerorera tudansa twakwa tu boys twiri wona hau wega muno na nginya ni mamenyete gikuyu ni ndwa nyimbo ciakwa ona ni maikaikara makanjira twikirire rwimbo ni marone nigetha madansi thank you muno mama na waikira he mundu ungienda gucerera kanitha-ini kanitha wi Huruma hakuhi na kanitha wa Redeemed hakuhi na Redeemed ngithie ndina ngari nyumagira hasibu hau urio hau ono ngihurira umira hasibu ni ngukuoya hasibu Huruma koguo Huruma hasibu thutha wa kanitha wa Redeemed thutha wa kanitha wa Redeemed thank you muno ni tondu ni tui he mundu ungienda gucerera akuone tondu andu aingi ni makinio muno niwe na ni tui he mundu ungienda muikare thi mwararirie tondu ni igua ona utari wa ciana he muno ko he mundu uratwirorera uremetwo ni ciana ciake cia tuiritu ari mutumia werete guka anjiri ena twana ngari kana 11 na ni muremete waje ihorera ndamuhoeire akinira thiko ithatu ni ahorire thimu onete baruku kuri ciana ciake baruku munene muno kuri ciana ciake ona aranjirie ni arinjerera kanitha-ini aikaraga kiria ikaraga kwithika yaka juja juja good ni tondu kwina andu ni tui mena mathina muno makiria kihinda giki kurari na kiu maundu ma corona kana gukoretwo na maundu ma corona ri andu ni magite micii ni rituhite muno koguo ni tui no mundu no oke hihi akienda ihoya kana akienda gutaro uria angikara na tondu we Ngai ni akurathimite ni tui no uceithie ni no ndimateithie thank you muno ungienda atia thutha uyu guku gwa Eko TV mam tondu ni njui ni ukunjirite ati wina nyimbo nyingi utainite na ni uinite audio no ndwikirite video nyimbo ciakwa ni ndauga
wa mbere Gĩkũyũ TV nĩ njega mũno ndĩmĩroraga maita maingĩ mũno na nĩ ngenagia na nĩ ngwamba kuga mũkinyĩre ikinya o rĩu tondũ ndĩtiragia andũ wĩna ngoro njega mũno nĩ hinya mũno mũndũ ta nĩkuona mũndũ wĩna ngoro njega ũguo ũguo ndona ona rĩrĩa nginyire gũkũ ũnyitirwo ũgeni wega mũno mũno ndiĩ mũndũ ũragũnjũririe ũrathiĩ kũ gũkũ Gĩkũyũ TV nĩ njega mũno na nyĩmbo ciakwa ngũcirehe gũkũ ndĩcirehaga gũkũ ciothe mana Ngai amũrathime mũno mũno na mũtũrie wendo ũcio thĩinĩ wanyu tũrĩ mwĩroragĩra mũno na ona rĩu nĩ kwahingũka mĩrango ĩngĩ mwĩroragĩrwo mũno na wakeroreri macapoti aini mũno na niĩ rĩu nguma ĩrĩa ndambĩrĩirie rwĩmbo rwakwa ndarutarĩ ona pressure yathĩnagia tũkoterera mbali tondũ ngenaga mũno kwanja nĩ ndarona TV-inĩ rĩ ĩno rwĩmbo rũu nĩ ndarona TV ndihotaga kũrona ndũgamĩte na gũikara thĩ ndiretĩkia nĩ niĩ ndĩrona rwĩmbo rwakwa ũguo Ngai amũrathime mũno. Thank you. Amen. Ona rũciũ no ngagũthakĩra mũraga nyĩmbo rĩ na rĩ rũciũ thaa 4 nginya thaa 6 nĩguo ngakorwo mĩtambo-inĩ. Thank you. Ona twakena na gũkũ karibu ona rĩngĩ na rĩngĩ tũcerere nĩ tondũ wĩna ciugo njega mũno na tondũ ti andũ othe makuona rĩ woka hĩndĩ ĩngĩ rĩngĩ kũrĩ andũ angĩ makanyona nĩ karibu mũno na rwĩmbo rũu ona rwĩmbo rũu rwaku nĩ tũkũrũthaka o rĩngĩ ndagĩka ĩno nĩruo tũgũkorwo tũgĩikĩria naruo nĩgetha ngorwo ngĩrehe mũgeni ũngĩ. Karibu sana tũkĩgeithia andũ erĩ atatũ ũguo gũkiumĩra andũ arĩa maranjĩrorera nyambe ngeithia andũ a kanitha arĩa hunjagĩria njoke ngeithie andũ arĩa othe manjĩroreire kũrĩa guothe marĩ njoke ndĩna mũthuri wakwa etagwo Nahashon Mwangi ndamũgeithia majirani akwa arĩa manjĩroreire nĩ njũĩ kũrĩ manjĩroreire ndamageithia mũno na arĩa macapotete na magasubscribe rwĩmbo rwakwa nĩ rũthiĩtwo mũno rwĩmbo rũu rwa matukũ maithirĩro Ngai amarathime mũno arĩa maranyona ona rũu rũngĩ maview na masubscribe tũthiĩ mbere niona ndiendaga ũndũ ũngĩ atĩ gũkena ngoro Ĩniwe twarĩ ũmũthĩ njũkĩria thaa 9 cia ũtukũ ndamenya gwĩkĩra nyĩmbo nĩ njũkĩraga ũtukũ ingĩ hindoka ũtukũ ingĩ thiaga YouTube ngĩkĩra nyĩmbo ciakwa ikamba ikahũrwo ngerorera ingĩ ona bado njĩkĩraga mũthenya tondũ thiaga YouTube tondũ nĩ nyendete nyĩmbo kwĩrora nyĩmbo cia andũ arĩa angĩ tondũ aini nĩ andũ a bata. Thank you mũno na your daughter nĩ akena mũno nĩ anyandĩkĩra ka message Your daughter arĩa tũkoretwo tũkĩaria nake ũcio nĩwe wanitĩire rwĩmbo nĩwe wanisapotire aragĩrie ici ingĩ ndarutire audio ndĩharĩrie igĩrĩ nĩegũnĩcutĩra nĩguo nĩ akena mũno ya mĩtambo-inĩ nĩ anjĩra ũguo na nĩ akena nĩ tondũ wa gũkuona TV-inĩ. Thank you mũno mam na wĩ karibu rĩngĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Asante sana. Nĩ tũkũhingĩrwo na rwĩmbo rwaku mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũgĩkĩrwo rwĩmbo rwaku nĩgetha andũ marwĩrorere o rĩngĩ.